hearts always hunger for. Kiharo-inĩ gĩa cukuru wa gũkomwo wa airĩtu wa Utumishi mwena wa Girigiri, igongona rĩa mahoya rĩa arutwo a kĩrathi gĩa form 4 nĩ rĩtabanĩtio, o mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ magĩtambũra makinya marĩa arutwo aya makinyũkithĩtio ma kũmateithĩrĩria kwagarara ũritũ wa meciria ũrĩa wokanirie na mũtino wa mwaki cukuru ũcio mĩeri 2 mĩhĩtũku na nĩ magĩte na maciaro. As beautiful as our story is, one page will forever remain written in tears. 7 beautiful sisters began this journey with us and are not physically here today. The tragedy robbed us of their laughter, their dreams, their voices, the futures we imagined together. Their seats are empty, but their names and smiles remain in our memories. Because since the school began, on DIG, the discipline levels, the commitment of the learners, and the cordial relationship that has been there among the students and the teachers was something that you can be able to say for sure we would never have thought that what happened on 28th would ever happen. Na mimi nataka nishukuru wafadhili wote, wale wa Msalaba Mwekundu ambao hawako hapa, counselors wote waliojitolea kusaidia hawa watoto wetu maisha irudi sawa. Munini wa Inspector General wa Borithi Eliud Lagat na afitha mũrũgamĩrĩri wa ASTU makiuga maũndũ-inĩ marĩa arutwo aya maheanĩte mangĩenda kũmũrĩkwo, maũndũ marĩa megwĩkĩrĩra mũno nĩ gũtigĩrĩra kwĩna thitima nyũmba-inĩ ya gũkomwo ĩrĩa ithondeketwo kwa ihinda ya kũhũthĩka nĩ arutwo aya, ũndũ ũmwe na ũgitĩri wa arutwo aya marĩ gũkũ cukuru. I've already been told by the principal that you fear darkness, and I understand. In the event where the lights go out, I understand. And we need to protect our girls. Arutwo 151 nĩo matanyĩtwo gũikarĩra kĩgeranio gĩa KCSE, mwarimũ mũnene Trufen Konge akiuga gatagatĩ ka arutwo 10 arĩa marahoneria nguraro mĩciĩ-inĩ, arutwo 4 gatagatĩ kao nĩ a kĩrathi gĩa form 4. Let us continue working together in unity, in faith, and with renewed determination. The strength of Utumishi Girls has never been found in its buildings alone, but in the people who believe in its mission. Together, we will continue rebuilding, restoring, and creating an even stronger institution for generations to come. As parents of Utumishi Girls, we shall stand with you in any initiative to make the school great. We sincerely appreciate you, our patron, and police service at large. As we pray today, may God guide and protect our school, bless our teacher, parents, and our patron and MPs, and grant our learners success in their examination and in their future endeavors. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.